Nĩ mũcemanio wa kũrugũria gĩkundi kĩa andũ anyinyi kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ marĩa andũ ethĩ marabanga kĩũteti na kĩwonjoria Kiambu, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i arekinyĩtie hamwe na ateti angĩ a mwaho wa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Kiambu. Kiambu Youth Impact Sacco na viongozi wa pande hii kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu Gen Z kwa ile kazi ambayo mnafanya, na huyu na kamati yake watakuja, tujipange na sisi tuungane na nyinyi pamoja tuweze kwenda mbele, tusaidiane vijana. Huu ni wakati wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba maslahi yetu tunayaweka mbele. Kũringana na Kimani Kĩmaru, mũthagania na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kiambu Youth Impact Sacco, andũ anyinyi matanyĩtwo kuhana nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura na mahũthĩre mũthĩgi wa gĩkundi gĩkĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa marenda gũthing'ĩrĩria thirikari kũmekĩra na kũmĩiga kabirũ-inĩ. Ina professionals othe a youth, IT engineers, lawyers na othe nĩ mekuhota ona ũrĩa mekuona wĩra nĩ mekũnyitana atĩ hagĩa mũndũ ũkwenda wĩra, mũndũ ũcio nĩ tũrĩhotaga, nĩ marĩhotaga o enyewe kwĩhota kũihũria fomu icio, na harĩa mangĩkĩremwo rĩ, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ twanaruona rĩ, nĩ marĩũkaga kũrĩ ithuĩ ta anene ao tũkamateithĩrĩria maũndũ macio. Ateti Zack Kinuthia, Jonathan Mara na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu James Nyoro makiuha andũ anyinyi kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kenya vijana wanaenda kumaliza madharau na kiburi na ujinga na uvujaji wa mali kwa debe, si ndio? Si ndio? Lazima sasa tuanze to claim our leadership. Hii tatu sete ni yetu, lazima tuende tuchukue majobs huko. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ nao makiuga matanyĩte gũthiũrũrũka matũra marĩ na tũrani twa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo kwandĩkithia arĩa matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura, na oho gũthagania mĩcemanio ya kuha atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao na gũthomithia arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia ũteti. Please let's accept to register as voters, because our voices are only in our votes. Our voices will be heard in the ballot, not in the maandamano, not at online. We have the awakening spirit that we are fighting for our nations, we are fighting for Pan-Africanism, that we are all against this poor leadership, bad leadership that has made us suffer. Gũkĩrĩ ũguo, ayuthi aya maugĩte nĩ mekũhũthĩra hinya wao na ũingĩ wao kwandĩkithia cira igoti-inĩ nĩguo kũregana na mamwe ma mawatho marĩa mahĩtũkĩtio na marĩa maramahinyĩrĩria na kũhinga tũnua twa andũ ethĩ kwĩyaria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mangĩ. Nyitana na tũnyitane na lawyers arĩa nini, mawakiri arĩa nini meho, na gĩkundi gĩkĩ twĩna mawakiri aingĩ na arĩa marũĩrĩire nginya gũkũ gwitũ Kiambu na Nairobi hĩndĩ ya protest. We will march together and we are in solidarity na tũtigwĩtĩkĩra. Enough is enough. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.